Kiama giki kia makanitha kaunti-ini ya Meru nikio kiruguritie tabarĩra ĩno nyitanĩri-inĩ na arutwo a thukuru ũmwe wa mũthingi na ũmwe wa secondary. Akiaria hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ĩyo, mũmbunge wa Imenti ya Rũgongo Rahim Daud orĩtie Kenya guothe bũrũri-inĩ kũnyita itemi rĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ kwa ũingĩ. There is a lot of carbon credits which are given by the UN together with foreign nations. People, when they grow more trees, so you get a carbon credit which you can do many things with it. It's money in your pocket. Nake abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa mĩtitũ kaunti-inĩ ĩno Kenneth Muthuri augĩte marahũthĩra arutwo kũhanda mĩtĩ nĩguo mamonie na mamathomithie bata wa kũramata marĩa matũrigicĩirie rĩrĩ marĩ o anini. We are going to restore our generations, our future generations, if we restore our ecosystem. And that is why that the environment is intertwined, that you cannot do away with the non-living things, neither can you do away with the living things. Gukinyagia riu kiama giki gitongoretie kuhanda miti milioni 2 makiranira guthie na mbere kuhanda ĩngĩ mbere ya guthira gwa kimera kia mbura. Hii jukumu ni yetu sote. Kwa hivyo tunataka kuleta mfano mzuri sana kwa huu ushirikiano na kutunza mazingira, sio leo pekee siku ya mazingira duniani. Hapana. Hii ni siku ya kutukumbusha. Ripotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.